ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic itũ kiumia gĩkĩ tũrorete gĩthurano-inĩ. Wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake rĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩenda twĩke na tũrũmie kĩhinda ta gĩkĩ tũrorete gĩthurano-inĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka? Ciana cia Ngai rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩka atĩa? No gũkira ũguo tweterere tũthiĩ gĩthurano kana he ũndũ Ngai angĩenda twĩke? Ũndũ ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora. Gĩthurano, wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩkũ? Na gĩthũngũ no tuge what is a believer's responsibility? Ona tukirora maũndũ ma gĩthurano. Ngai angĩro tũteithia na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũrathiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa tũthomete. Tuonire mũthenya wa mbere twĩna responsibility ya kũhoera bũrũri witũ. Okorwo ndũrĩ wahoera bũrũri waku, gaka nĩ kahinda kega mũno ga kũhoera bũrũri. Twĩre Ngai atũiguĩre tha na tũhe thayũ tũhana ta bũrũri. Ririkana ũrĩa tũigire atĩ candidate arĩa mararũĩra itĩ ngũrani ngũrani mũthenya ũmwe nĩ tũkamaugĩra ũhoro, no bũrũri witũ nĩ ũgũtũra, na nĩguo bũrũri ũgatũrwo nĩ ciana citũ na ciana ciao. Ũguo twĩna responsibility tũhana ta ciana cia Ngai kũhoera bũrũri witũ. Ngai angĩro tũteithia na tũhe mũrigo wa kũrũgama na bũrũri witũ mahinda-inĩ ta maya. Tũracokire tũrona twĩna responsibility ya kũmatha thayũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũhoya na kũmatha thayũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ. We ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa mbere gũ spread propaganda kana guoya na maheni na mũhuhu maũndũ tarĩ na ma. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩ spread thayũ. Ririkana maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ kũrathimwo nĩ arĩa amathi thayũ, tondũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Twĩna responsibility tũhana ta ciana cia Ngai kũmatha na gwetha thayũ kahinda ta gaka thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai angĩro tũteithia. Na ira nĩ tũronire apart from kũhoya na kũmatha thayũ, twĩna responsibility ya gũthikĩrĩria Ngai. Nũĩ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere. Arikana rwĩmbo twainaga atĩ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere, no ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ tuned gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ. Ngai angĩkorwo agĩtwĩra atĩa? Tũtikahane ta Samueli ũrĩa wahanyũkaga kwĩ Eli na ndaramenya araheo message ya judgment igũrũ rĩgiĩ Eli. Ũguo nĩ wega thikagĩrĩria Ngai aratwĩra atĩa. Ti hingo ciothe atĩ no ugire atĩa, no urumire ũũ, no ũcokeirie ũũ. That is not important. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩhingĩire nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai angĩenda tũkorwo tũkiuga kana tũgĩka kahinda ta gaka. Ngai angĩro tũteithia atũhe matũ ma kũmũthikĩrĩria kahinda-inĩ ta gaka tũrathiĩ gĩthurano-inĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone responsibility ĩngĩ twĩnayo kana wendi wa Ngai kũrĩ ithuĩ tũhana ta ciana ciake kĩhinda ta gĩkĩ. Na reke ngwĩre ũyũ nĩ ũndũ tũtigana thutha, tondũ nĩ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ twĩna responsibility ya kwenda thũ citũ. No nginya tũkinye handũ nĩ tũrenda thũ citũ. Ndĩramenya you have your own preferred candidate ũrĩa ũrahoera hihi ũtukũ na mũthenya, mwathani ndĩretĩkia no kuoya Bibilia na igũrũ ehĩtithio. No reke ngwĩre kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra hoyagĩrai thũ cianyu na mwendage arĩa mamũnyariraga. Twĩna responsibility my brother na my sister ya kũhoera thũ citũ. Ndika nĩ ũrĩ wa take time ũkahoera andũ arĩa ũtendete. Andũ arĩa ũtangĩenda kũ imagine no matuĩke athamaki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ arĩa ũtangĩenda kũ imagine nĩ makoya Biblia mehĩtithio. Nĩ ũrĩ wa take time ũkamahoera. Reke ngwĩre maita maingĩ Ngai ndadifainaga thũ ũrĩa tũcidifainaga, tondũ ithuĩ definition itũ ya thũ tũdifainaga na kũringana na mwĩĩro witũ na mwĩyendo witũ. Maũndũ macio nĩmo matũmaga tũdefine thũ, no definition ya Ngai ya thũ ĩkoragwo totally different from us. Ona nĩ kũrĩ andũ matumaga andũ thũ ti tondũ nĩ mamekire ũndũ kana kĩ. Nĩ kũrĩ andũ matumaga ũndũ thũ tondũ nĩ thũ cia arata ao. Rĩu atĩ thũ ya mũrata waku ĩgatuĩka thũ yaku, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega, nĩ ũndũ wa ũrimũ. Na reke ngwĩre thũ yaku ti thũ ya Ngai. Ũrĩa ũreta thũ ũcio nĩ mwana wa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra twende thũ citũ, tondũ kwenda thũ citũ definition itũ ya thũ na ya Ngai nĩ totally different. Na tokorwo mũndũ ũreta thũ Ngai arora ndarona thũ. Nĩ kũrĩ he mũndũ ndĩrageragia kwaria nake last week na aranjĩra ũrĩa menete candidate fulani, na ti ũndũ waki kana waki, no traditionally kũrĩa maumĩte mũndũ nĩ amenetwo. Ũguo we ndarĩ na reason ona hanini, etĩkĩtie nĩ mũndũ mũru mũno na ndangĩmwenda nĩ tondũ waki nĩ atigĩirwo kĩũndũ kĩu kĩa rũmena kĩa rũthũ. Yani arikurutirwo kinya akĩmena mũndũ, andũ aya mũmeneire kĩ? Ngai angĩro tũteithia, gaka nĩ kahinda gaitũ tũhana ta ciana cia Ngai twende thũ citũ. Ngũririkana rũgano rwa Saũlũ. Saũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha wa Ngai. Nĩ waririkana njamera yaroraga nguo nĩgetha andũ marutĩte macati mathiĩ makahũre Stefano mahiga.
akiuga riu kwanja reke ndimurorere nguo na niwe ucio akiona kamundu karia nikoragwo akiuga riu onao ni mukuona kwanja ni nie ngutwika ring leader ya kuhura andu aya akametha tumia thuri Kenya ciana kumahura na kumanyarira na reke ngwire agituma ingi maikio korokoro na hihi ingi magikua no reke ngwire kuri ni ndiramenya thina wa kanitha ni kuri andu mahoyaga mwathani reke mwaki waku ukionine Sauru reke mwaki waku ukeweherie mundu uyu ni kuri mahoyagwo nigetha kihingisha giki kionekanaga gigitwo Sauru kieherio no kuri Ngai ngwiciria Ngai aroraga matu-ini agacmairo akamenya mutiramenya mubango uria ndinaguo mutiramenya ati uyu ni ugatwika muteteri munene wa witiki ucio aranyarira na reke ngwire my brother my sister Ngai ndarutaga wira uria turutaga wira na nini observe thina wa muturire andu aria mateithagia mundu muno ni aria ungiona tari othu ciaku na ona thina wa kigo kia Ngai andu aria mateithirie andu muno ni aria monekanaga tari othu riari Ngai ahuthiririe arata ati guteithia mundu ungi aca ona Ngai ahuthagira mahuru kuheri irio andu ha kuthira andu mena meciria na mutwe Ngai ahuthagira mahuru tondu reke ngwire maita maingi kiria turona tari thu nikio Ngai angihuthira nigetha advance cause ya ciana ciake kai Musa atarerwo kwa Firauni uria wamwethaga nigetha murage ndenda kuga atia maita maingi Ngai ni ahuthagira andu aria tuonaga tari thu nigetha atware mamaki atware miturire itu na mbere kana advance cause ya ciana ciake. My brother my sister ndirenda gukuria muthenya wa umuthi Ngai angiguteithia wiyumiriria you know purpose ati ni ukuhoera wiki uria wothe ukihota uhoere mundu ucio umenete mundu ucio thuire murathime athikira kiugo giki thini wa buku ria Mathayo 5 muraini wa 43 na 44 mandiko maugaga ni muiguite ati hindi ya tene ni kwerirwo atiri endaga mundu wa itura riaku na uthurage thu yaku no nie kumwira atiri endaga ithu cianyu na muhoyagire aria mamunyariraga ni Jesu raire ciugo icio endaga ithu cianyu na mumahoyagire twina responsibility ya kuhoera candidate ya tutendete mundu ucio reciria ndangituika muthamaki mundu ucio uiguaga ati no Biblia ukaigwa tongetahika kana tongetha bururi mundu ranjiraga yarabanga ati ucio mundu fulani angiapishwo ni kuma guku reke ngwire my brother riu muthenya wa umuthi Ngai aratwira twina responsibility ya kuhoera thu citu iuthie wire mwathe ndagucokeria ngatho ni ndu wa mundu ucio ni thengiu tondu ni no nyone tari thu yakwa no niwe wa mumbire na ningihoya umuhuthire ni ndu wa purpose ya bururi uyu umurathime no mwendiririe maundu mega hoera thu ciaku no rathime aria makunyariraga niguo kiugo kia Ngai kiratwira tiga tu murugamo waku ati no mundu waku angikahotwo reke ngwire we ni ugakorwo na themo no ririkana na turugire muthenya wa ira no niguo Ngai arutaga wira thini wa miturire ya ciana ciake reke ngwire undu umwe my brother my sister kana ni candidate waku kawini kana ndakawini Ngai ndakahotwo giki ti gĩthurano between Jesus and God, between Jesus and the devil. Aca giki ni gĩthurano kia andu na ni kuri hindi no ndarikana na topic iyo kwi hindi Joshua ririe muraika akimuria wewe mwana uriku witu kana watho citu akiuga neither tondu ria we witaga thu ni uguo tiguo ndimetaga thu twina responsibility tuhana ta ciana cia Ngai ya kuhoera thu citu ira turaugire atiriri ni kuri candidate waku no aingire we no wage ku benefit kana wage gwika atia wage kuona undu ungiguteithia ni tondu mwihoko waku igite thini wa mundu no ni kuri andu candidate wao akarus na Ngai amarathime na mathereme muno ni tondu waki mwihoko wao ndwari thini wa candidate yo mwihoko wao wari kuri Ngai nikio ndiraguthaitha na ngakumiriria muthenya wa umuthi ngoro we neutral thini wa maundu-ini ma mahoya mahoere. Of course we cannot be neutral maundu-ini ma evil and the good no nginya tuge na musimamo no riu gwakinya kuhoera andu aya tondu wothe gutire othe ni the sons of this land ni ciana cia bururi uyu my brother my sister reke tumaneane mbere ya Ngai tumahoere aria twendete na aria tutendete oyagira thu ciaku ni na wikage atia na urathimage aria makunyariraga reke tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya uyu wothe na tuteithie ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutwarira na gutumiria kiugo giaku na waturirikana ati turi na responsibility ya kuhoera andu aria tutendete kwanja kahinda ta gaka turathie githurano-ini maundu ma siasa ni matumaga twende andu amwe na tuthure andu aria angi na rimwe na tutimenyaga tumathurite ni undu waki no hoe torio turaga muoyo na toria kiugo giaku giatwari
gũtũharĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũhe courage tuhana ta ciana ciaku, na nigetha tuhote kwenda thũ citũ, na nigetha tuhote kũmahoera. Tũhoere arĩa twendete na tũhoere arĩa tũtendete, na tũtuĩke a kũmarathima. Tũteithie kũhingia maandĩko maya kahinda ta gaka tũrahĩtũkĩra kĩhinda gĩa gĩthurano tuhana ta bũrũri. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa nĩ gũtwarĩria amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci. Tũrathime no twĩke wega mũthenya wĩ wothe, na maũndũ marĩa mothe tũngĩkamagacĩre thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Samian lo Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo my brother. Nĩ ũrathimaga ngoro yakwa. Ngai akũrathime na gũteithie ũrĩa ũndathimaga. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Itindia ithayũ na Ngai amwĩke wega, na asanteni sana nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ.